Ndakugeithia ngeithi cia Mwathani. Wĩ mwega? Geithĩka harĩa hothe ũrĩ, na thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na niĩ mũthenya ũngĩ mwega, na ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo nĩ ũtuĩkaga wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Hamarĩtwa njĩtagwo Magdalene kana Magi, na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyendete Kristo mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ na nĩ akoragwo hamwe na niĩ na nĩ andongoragia mũno makĩria. Na rĩu rĩ, ũmũthĩ nĩ ngwenda gũthoma kiugo tofauti mũno na kiugo kĩrĩa tũthomaga like okay no kiugo kĩa Ngai ngũthoma, but ũmũthĩ nĩ ngwenda kwarĩria mũndũ wĩ hau. Ta rĩu niĩ nĩ muonaga nĩ ndĩohaga gĩtambaya mũtwe, na gũgakorwo rĩngĩ he mũndũ wĩyũragia atĩrĩrĩ, ũkĩhoya rĩ ũbatiĩ gũthiĩ mbere ya Ngai ũhiana atĩa ũkĩhoya, mathaa marĩa ũhoyaga, rĩngĩ kwĩ rũcinĩ, kwĩ ranji, kwĩ hwaĩ-inĩ, ũbatiĩ gũkorwo ũhiana atĩa mbere ya Ngai. Niĩ nĩ ngũthoma na ngũthoma kũringana na ũrĩa maandĩko mandĩkĩtwo, koguo ti atĩ nĩ ũndũ atĩ karũgano ndĩroka kũmũhe, nĩ ũndũ ũrĩa maandĩko maugĩte. Na tũgũthoma ibuku rĩa First Akorintho wa mbere 11, Akorintho wa mbere mũhari wa Akorintho wa mbere 11 kuma verse 1 tũgũkinyia verse 16, 16. Hau niho tũgũkinyia na tũgũthoma ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũrĩa wagĩrĩire hĩndĩ ya mahoya. Nĩgetha harĩ we wonaga ndĩohete gĩtambaya mũtwe ngĩhoya rĩ, ndũkaneyũrie kana mũndũ abatiĩ kwĩhumbĩra mũtwe ũkĩhoya kana ndũbatiĩ. Reke tũthoma tondũ ithuĩ tuikaraga kana twĩkaga ũrĩa maandĩko maugĩte. Koguo no nyende gũthomere nĩgetha ũtuĩke wa kũigua, nĩgetha ũtuĩke wa gũthoma o toguo na niĩ ndathire ngĩthoma Biblia ngĩcemania na verse ĩno. Ngĩthoma Biblia ngĩcemania na verse ĩno, na nĩ tũkũhoya nĩgetha tũtuĩke a gũthoma kiugo kĩu tũigue ũrĩa kĩrauga. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, na gũtirĩ ũkũhana Baba. Mũmbire indo iria ciothe tuonaga na tũtonaga. Baba nĩ wagĩrĩire mahinda me mothe, ona hĩndĩ ĩrĩa tũragerera mĩkuru mĩritũ ya ihũire nduma, kana hĩndĩ ĩrĩa tũragerera mathĩna maingĩ biũ makĩria, Baba nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkũgatha na gũgũcokagĩria ngatho, tondũ ũguo nĩguo ugĩte Mwathani, atĩ ugaga kĩrĩro no kĩrare ũtukũ no rũcinĩ gwakĩa ũgakĩa ngemi. Mwathani Baba, niĩ na andũ aya marathikĩrĩria kiugo gĩkĩ gĩaku, ndahoya ũmatongorie, ũmagitĩre na ũmamenyerere. Na harĩa tũgũthoma Ngai, reke Baba ũtuĩke wa gũtũtongoria nĩgetha tũtuĩke a kũmenya ũrĩa Ngai ũngĩenda. Baba na watũririkana, ngumo na ũgooci igũcokerere, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũgũthoma Akorintho wa mbere kuma 11. Tũgũthoma First Corinthians, Akorintho wa mbere 11 kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa magĩrĩire hĩndĩ ya mahoya. Yugaga atĩrĩrĩ, mwĩgerekanie na niĩ ta ũrĩa ndĩgerekanagia na Kristo. Nũũ wandĩkĩte ibuku rĩrĩ rĩa Akorintho? Etagwo Paũlũ. Aratwĩra atĩrĩrĩ, mwĩgerekanagie na niĩ ta ũrĩa ndĩgerekanagia na Kristo. Nĩ ngũmũgathĩrĩria nĩ ũndũ wa kũndirikana maũndũ-inĩ mothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũra mũrũmĩtie morutani macio o ta ũrĩa ndamũrutire. Rĩu rĩ, nĩ ngwenda mũmenye atĩ mũtwe wa mũndũ mũrũme o wothe nĩ Kristo. Mũtwe nĩ Kristo, na mũtwe wa mũndũ wa nja nĩ mũndũ mũrũme. Mũtwe wa mũndũ wa nja nĩ mũndũ mũrũme, na mũtwe wa Kristo nĩ Ngai. Mũndũ mũrũme o wothe ũrĩa ũhoyaga kana akaratha ehumbĩrĩte mũtwe rĩ, nĩ mũtwe wake aconorithagia. Niĩ ngĩthoma verse ĩno nĩ yaheire tashwishi, nĩ yatũmire ndĩyũrie atĩrĩrĩ, ngeyũria atĩrĩrĩ, nake mũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũkũrinũ. Nĩkĩo rĩu ndĩrauga niĩ ngũthoma kũringana na ũrĩa kiugo kiugĩte, na niĩ ngwendaga mũno gũthoma verse ya mũtumia, ya mũthuri nĩ mwaigua ũrĩa yugĩte.
nake mundu murume o wothe uria uhoyaga kana akaratha ehumbirite mutwe ri ni mutwe wake aconorithagia nake mundu wanja o wothe uria uhoyaga kana akaratha atahumbirite mutwe wake akahoya kana akaratha atahumbirite mutwe wake utari na kindu mutwe-ini waku atahumbirite mutwe wake ri ni mutwe wake aconorithagia tondu uguo no undu umwe na kwenjwo koguo no wenjwo angikorwo mundu wanja ndekwihumbira mutwe wake ri ni akenje njuiri yake na angikorwo kurengarenga njuiri kana kwenjwo ni undu wa guconorithia mundu wanja ri yani kwi andu maonaga riu ndenja nguhiana atia ri ni akihumbire mutwe mundu murume ndagirirwo ni kuhumbira mutwe wake kuona ati niwe muhianire wa Ngai na riri wa Ngai no mundu wanja niwe riri wa mundu murume yani mutumia ni riri wa muthuri ni gukorwo mundu murume ndoimire hari mundu wanja no ni mundu wanja woimire hari mundu murume yes ni mukiririkanaga twarutirwo rubaru-ini rwa muthuri mundu murume ri tiwe wombirwo ni mundu wanja no ni mundu wanja wombirwo ni undu wa mundu murume ni undu wa gitumi gikiri mundu wanja agirirwo ni gukorwo na ruri mutwe rwa kuonania ati ni wagwathwo ni undu wa araika no ningiri thiini wa Mwathani mundu wanja ndeiganitie mundu murume atariho nake mundu murume ndeiganitie mundu wanja atariho koguo mundu murume ndeiganitie mutumia atariho ota uria mundu wanja oimire hari mundu murume ri no takuo mundu murume aciarirwo ni mundu wanja no riri indo ciothe ciumaga kuri Ngai tatuai ari inyui ni kwagirirwo mundu wanja kuhoya Ngai atehumbirite mutwe kiu ni kioria ngukuria hihi ni kwagirirwo mundu wanja kuhoya Ngai atehumbirite mutwe kai maundu ma unduire mata murutaga ati mundu murume gukorwo ari na njuiri ndaya ni undu wa kumuconorithia muthuri abatie kurera njuiri ndaihu no mundu wanja gukorwo na njuiri ndaya ucio ni riri wake ni gukorwo ahetwo njuiri ndaya iri kindu gia kumihumbira angikorwo kuri na mundu uri na ngarari na uhoro uyu ri ni amenye ati ithuĩ tutire mutugo ungi ona makanitha ma Ngai matire mutugo ungi amen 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 hau ngwenda gucokeria kiuria kwi mundu ungikorwo kiuria atiriri hihi mundu ni abatie kwihumbira mutwe riria urahoya ni wagirirwo wita mutumia ri mwihumbirage mutwe ona okorwo no kuhotekeke ona riria ona ungikorwo ni wohete njuiri ri wathie kanitha ri muthenya uria uthiaga ri no wega guthiaga uhumbirite mutwe waku tondu wathie nyumba ya Ngai no Biblia yauga atia ukiratha no ukihoya ni wega ukahumbiraga mutwe ithe kanitha wathie to uri hoya koguo riu ngwenda tu ringi hangikorwo hena mundu ungienda kumenya kana mundu ni abatie kwihumbira mutwe niwe nguthomagira kiugo kiu na onawe utaroĩ ri riu ngwiciria ni wamenya mutumia wihumbagire mutwe muthuri ri Biblia ni yauga ndubatie but nie ndingikwira hakurino but yao ni iriku riu hau nie ndingikwira no nie ndathoma ya atumia na hau niho tugukinyia 1 Corinthians 11 twakinyia 16 na ngohopu kiugo kiu ni gia guteithia na ni no hoye Ngai atuike wa gukuhingura maitho na aguteithie utuike wa gukierewa muno makiria na Ngai aguteithie twakwaririe akwire uria endaga tumenye thiini wa kiugo kiu tondu twathoma maandiko ti turugano twathoma na hau niho tugukinyia video ite ya umuthi bye bye.